Nĩ thibitarĩ-inĩ ya kanitha wa Gathoreki mwena wa Kinangofu ya rũgongo kuria turacemania na matigari ma njirungi aria mahuranĩire wiyathi. Matigari maya ni amwe a njamba iria ciatigĩrĩire bũrũri-inĩ wagĩa na wiyathi no makoretwo mategwĩtĩĩra wiyathi ũrĩa mahuranĩire. Juma Macharia nĩ ithe wa ciana 8 na ũrĩa ũtũrĩte na rithathi guoko gwake kwa ũrĩo. Niĩ ndanyitirwo nĩ ũndũ wa rĩrĩa ndege yokire kũrĩa thĩinĩ wa Rokotu handũ hetagwo Gathuki-inĩ kwa Njiri wa Karanja ũrĩa senior chief. Rĩu tũgĩkorererwo nĩ ndege tũkĩingĩra mũtitũ. Rĩu ndege nayo ĩgĩtuonerera igũrũ ĩkĩtũrekeria nguruneti. Rĩu hau niho ndahũrĩirwo kũgũrũ twĩna athuri angĩ. Macharia arauga agĩte gũkorwo arutĩtwo rithathi ĩyo nĩ ũndũ wa wagi wa mbeca. Na ndĩna marũa na ndiaheirwo kĩndũ na rĩu Kimemia nĩoigĩte nĩ egũtũteithia ũrĩa wothe ũtangĩhotekeka kuuma hĩndĩ ĩrĩa tũtũũraga ũguo. Macharia ndarĩ wika. Hana Wangui wa ũkũrũ wa miaka 80 akoretwo agĩikara na rithathi 3 kũgũrũ-inĩ gwake, ũndũ ũrĩa ũtũmaga agĩe na ũritũ hĩndĩ ĩrĩa ekumagara. Na ndarathĩirwo mũiga nĩkuo ndarathĩirwo kuma gĩthaka nĩ athũngũ arĩa twetaga Joni ngĩrathwo na nĩ ndarathirwo mũno tondũ ona ndirĩ ũndũ ona ũmwe hotaga kwĩĩkĩra na twana tũrĩa hetwo nĩ Ngai nĩtuo tũtũire tũnjoyaga. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ĩgetĩka rĩtana rĩa matigari maya na ĩkambĩka mũtaratara wa gũtigĩrĩra matigari maya nĩ mamũkĩra ũrigiti. Francis Kimemia niwe ngavana wa kaunti ĩno. Nĩo tũriga nĩ cunjĩ itũ a bũrũri witũ wa Kenya tiga nĩo tũtingĩrwo wabici tũrĩ na tũtingĩikarĩte ũguo tũikarĩte kinya twĩkĩrĩte mathuti matwĩkĩrĩte kwao matiarũire bũrũri witũ kũrĩa mũtitũ-inĩ. Ona kũrĩ o ũguo matigari maya nĩ macakaĩte makiuga bũrũri ndũngĩgĩa na atongoria erĩ, makĩũria mũtongoria wa mũng'ethanĩro gũteanĩria rĩtana rĩake rĩa kwĩhĩtithia. Ndĩgĩtĩkĩra mũthamaki wa kĩgongona kũgĩa na andũ ona ndingĩhota kũmaria na ingĩenda kwaria no njuge ũguo atĩ tũtiĩtĩkĩra ona hanini na kũngĩkwo atĩa tũrĩ matigari mau twĩtĩkĩre mũthamaki ũrĩa wamũrĩtwo nĩ Jehova na gĩtũmi gĩake arumagwo nginya nĩ ciana. Ndĩraigua ruo niĩ ndĩ mũtumia ndĩ mũciari ngaigua atĩrĩrĩ mwana ũyũ nĩ witũ na gũtirĩ mũndũ tũthurĩte Kenya andũ othe nĩ aitũ twĩna wendani ũrĩa Ngai witũ atũhete nĩkĩ kĩratũma maũndũ maya mathiĩ na mbere. Nĩmorĩtie thirikari nene na ya kaunti gũteithĩrĩria matigari ma njirungi marĩa mahuranĩire wiyathi makiuga nĩ matiganĩirio mũno. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Getwo Wanjikũ wa Waweru.